Kũringana na wakiri wa thirikari ya kaunti ya Nakuru Benson Kipeju, thirikari ya kaunti ndĩakuruhanirio nĩ igoti cira-inĩ ũyũ wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa wakĩtwo ceceni ya ũrigiti ya Gatamaiyũ na nĩmegũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩu. There is a private developer who has been claiming this land, and as the custodians of the land, the owners of this land, which belongs to the county government of Nakuru, we've never been involved in that court issue. The case has been between the private individual and the former office holders who are subdividing this land. And since the land is ours, we strongly feel that we should have been the parties to defend the position. If you can take a look around here, there is a government hospital that is functional. People here, this hospital is serving close to 4,000 people. Nĩ ikinya rĩrarakĩte aikari a itũũra rĩa Gatamaiyũ arĩa marauga nĩ mekĩrĩire nganja mũtaratara ũrĩa mũigithia ũcio ahũthĩrire kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa ĩka 6. Wakiri Kapenju akiuga nĩ gũkoretwo na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ thĩinĩ wa matũũra ma kaunti ya Nakuru. Thibitarĩ ĩno yagaĩtwo kuma tene ĩkĩheo nĩ mũgũnda wa andũ a Gatamaiyũ, na mũgũnda ũyũ nginya mabu-inĩ wĩkĩrĩtwo nĩ wa Gatamaiyũ. Koguo mũndũ ũyũ ũngĩ acokete agoka akauga nĩ wa kerĩ, nĩ akoretwo akĩũra njĩra. Twathiĩ kwa register, nĩ tũthire twakora mũndũ ũyũ he namba ĩrĩa ahetwo ya mũgũnda wake, no ti ĩno arakĩrĩmu. No ndĩmũtũme athiĩ kwa register wa mĩgũnda, athiĩ ahingũrĩrwo register ĩrĩa, nĩ ekuona namba ya mũgũnda wake, athiĩ agatindĩkane nayo. Nĩ tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe Gatamaiyũ, o ĩrĩa mũndũ ũmwe akoragwo na share ĩmwe nĩ ciringi 1,135, angĩhota gũkorwo atĩa we nĩ ahotire kwakwaya ĩka 6 matukũ macio ithuĩ twaremagwo nĩ kũgũra ĩka icio 6? Ũguo mũgũnda ũrĩa mũnene gũkũ niĩ njũĩ nĩ wa cukuru ya secondary ya Gatamaiyũ na primary ya Kangari Primary School. Ithuĩ taitũ itũ twoire 2013, na rĩu we aroire last year mweri wa 9. Rĩu ngatigwo ngarigwo atĩrĩrĩ, double allocation ya taitũ igĩrĩ rĩ, ona kwa randi rĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tuona twĩna wakiri, MCA witũ na gavana witũ nĩ mageretie mũno na thibitarĩ ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Wakiri Kapenju akiuga nĩ gũkoretwo na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ thĩinĩ wa matũũra ma kaunti ya Nakuru. We are forming an ad hoc committee to address issues of public land. And the first issue is we are trying to create a catalog, a register of all public land within the county. So we are also going to take up those that have been taken over by individuals. So that is how we are trying to resolve it. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩratuĩka kĩagairwo makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku na mũgũnda wa kũhũthĩka nĩ mũingĩ gũthondeka tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari ũkĩigwo keheri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nyakenyua.